Kiheri kia Arutwo aria mathomagira thukuru-ini iria iri mwena wa Ol Moran hamwe na Ngarua kaunti-ini ya Laikipia giticokete thukuru gigitigira gututhuka ringi gwa tharikira cia ekinaĩ kaunti-ini ino. Kuringana thukuru-ini ici cia muthingi cia Ngarua na Nagum gicigo-ini kia Ol Moran gutiri murutwo no mwere kinyetie thukuru-ini ici muthenya wa ira otiga arutani hamwe na aruti a wira thukuru-ini ici. Ciana ni cia andu acio maroragirwo ona ikaria cio itura riu ri ciana gutwara na mathia thinacara cukuru ri imangigicemania na mikore iyo riu ni turahofia tukona ati tutiagirire gukorwo ati ciana citu ni irathi cukuru riria twina kieha. Mwena-ini wao aciari ni maugite maraikara na hahu ya gututhuka ringi gwa githagathago na ngahiha ici kuona aria matabanirie tharikira ici matiri maraikio ngono. Turaikara na hahu ni gukorwo tutingiikara micii ni turwarite riu tutirahota gukinderia tuna ni tugukua na citu cia iritu igatigwo itari na thuri magatiga ciana nini uguo twina kieha na maithori. Kuhana uguo murugamiriri munene thukuru-ini wa muthingi wa Tumaini Peterson Muthua ni ugite kwaga gucoka thukuru kwa Arutwo aya gucungiririo ni family imwe gwithara thutha wa kuongerereka gwa tharikira na haro cia kinduriri mwena uyu guku akiuga ni mareka uria wothe mangihota kwaraniria na aciari niguo metikire gucokia ciana ciao thukuru. Twina namba nene ya ciana from the pastoralist community who happen to be quite a number in our school matacokete na acio ni aria riria maundu mambiriirie amwe mathire turo aria angi magithie marira aria angi magithie baringo. Mwena-ini wake abitha wa githomo mwena wa Ol Moran Patrick Kimani ni oritie aikaria mwena ucio kwaga guikara na hahu kuona ugitiri ni ugacirithitio na njira nene thutha wa thirikari kuongerera namba nene ya maabitha a borithi aria marahura miriungo miene tiganite kaunti-ini iyo undu umwe na kubuthura na guikia ngono ekwirwo a wikinaĩ. I would request and urge the parents in Ol Moran. The security is slowly being attained, and therefore I would urge them to let their kids go back to school, and we shall alliance with the various parties to see that everything is in order. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni.